Ndeto ingĩ ningĩ nĩ ciĩyumĩrĩtie ciĩgiĩ cia mbara ĩno yothe ya kanitha ũyũ wa JCM, na makĩria why Kiengei is being targeted and exposed within mweri ũmwe. Kiengei akoretwo akĩgerera barabara nditũ mũno gũkũ nenda-inĩ. Tũrona mũrata wake wa hakuhĩ mũno MP Kũrũria akĩmoneka na njĩra ĩrarĩ ya magigi, na makĩria kumbũrania ndeto cia Kiengei cia thĩinĩ mũno iria nginyagia shirika ake a JCM matoroĩ. Oroho tũrona mũrata wake his partner Damas Spears akiumbũra marĩa maragĩkoragwo gũkũ nenda-inĩ magĩthiĩ atĩ nĩ njĩra areitũrũraga kũrĩ Wairimũ Kĩmani, na tũrona audio ĩyo very innocent kĩriku gũkũ nenda-inĩ na ĩratuthũra gĩcanjama kĩnene mũno, kuona nĩ tũrakorirwo tũkĩerewa marĩa Kiengei na Dama maragĩkaga beyond JCM. Rĩu gũgĩtuĩka atĩ ĩyo yothe no njama ĩthondeketwo ya kũnina Kiengei, kuona nĩ akĩgĩte influence nene mũno amongst ashirika ake a kanitha ũyũ wa JCM, na koguo ahota gũgatuthũra gĩcanjama gĩa siasa cia mwaka wa 2027, kuona ashirika ake nĩ mamũiguĩte mũno. Ũgĩtuĩka bara ĩno Kiengei arahũrwo nĩ akũgeria kũmũnina o tene before aitĩte mũtu wa andũ fulani arĩa rĩu marenda JCM ĩgwe, nĩguo mũndũ ũyũ ndakaingĩrĩre kana ndagacawicia ashirika aya ake makorwo magĩbuataga barabara fulani. Wona nĩ guoka mwaka wa 2027, Brayo wa Darugo Mawe nĩwe wakorwo akĩyumĩria neya mũrata spokesperson wa kanitha wa JCM, kũrĩa anjia kwanĩka bloggers arĩa kũratuĩka marĩhĩtwo nĩguo matigĩrĩre atĩ Kiengei nĩ ahotoma hamwe na kanitha ũyũ wake, irĩ ndeto iria iragĩthiĩ na mbere gũikanĩrio gatagatĩ wa Brayo na blogger makĩanĩkana na makĩgeria gũtuonia kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere, makĩria marĩa tũrona gũkũ nenda-inĩ makĩgie Dama na Kiengei. Ndigũcitenderithia makĩria, ngũcikinyia hau. Make sure nĩ ũratana on your notification, ũga subscribe nĩguo hingo ciothe ũkamũkĩra video citũ. Tũcemanie in our next one.